Muingi wa itura ria Magoto Maragwa kaunti-ini ya Murang'a riu mari na gitumi gia kwiraha thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Irungu Wairagu kuruguria githima kia mai mwena uyu. Kuringana na aikari a itura riri maugite makoretwo magethie thabari ndaya gwetha mai undu uria utumaga atumia na minoga minene. Turagira mai kundu kuraihu muno, kundu turia twite karitwa keho turageta mukuria ni tondu ni gukuruma undu turahingiririe tuwi uguo tari kademu keho riu turaroka tene muno tari nginya gucindanira mai ugethie twathara na mai na nyoka reke tuge uguo tondu ni kundu githaka-ini nginya turathiaga riu tani ndi mundu munini muno na ndirathia mitungire ugatuka ngicoka gukinya hwaini nogete nya handu harakinyete muthuri akora tondu riri o hwaini ri ndi munogu na mai no nginya tuhuthire o muthenya. Ta muikari wa guku ni gucokeria thirikari ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta ngatho na mwandiki mukaru wa mai PS Wairagu wa mai ni kwaura aciari aitu mitungi ng'ong'o na atumia aitu mitungi ng'ong'o. Kuringana na MCA wa Kimorori Amos Murigi augite githima giki ni gikunyotora muingi nyota nene makoretwo nayo miaka kiheri guku akiuga hari bata githima giki kiramatwo wega. Ona atumia macenjia mathetheuka na reke njuge PS to ni ndramoi ni ndona macenjetie na njira nene muno handu hau ha mieri iri tondu hindi ingi gutiri wira urarutagwo guku mai kugira marokiraga thaa 10 mundu agacoka thaa 3 ena ng'ombe mundu ucio gutiri wira undu ungi akiruta naguo thina ukaingira guku tondu wira urari wa gwetha mai tu na gutari na undu ungi borehole icio na turi andu guku ni irugamirwo na njira njega. PS ndakaruta wira munene ningi borehole igwe ningi turecoka gwa PS atuike ati ni eguka niguo tuike guthairirwo. Mwena-ini wake mubunge wa Maragwa Mary Waithira augite muingi ukoretwo githii thibitari kurigitwo mirimu iria yumanaga na uhuthiri wa mai mena giko. Kuhe andu mai ni kumahe muoyo na kumahe uturo mwega na makiria ya mothe PS kuruta atumia mitungi migongo kuringana na kuria maragiraga mai na ndigwiciria gwi kindu kinene ungiheana ta mai uri uheanite guku na tuhote kuhurana na mirimo ni tondu mai maria turatahaga no kuria kuranyuagwo ni indo iria ingi twi nacio na koguo andu magaikorwo mari on and off thibitari ni undu wa guthie kundiwa mu. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Irungu Wairagu augite githima giki ni gikunyotora micii makiria ma 5,000 akiuga muingi matura-ini maya mekuheo mai ma githima giki hatari marihi. Maranyuo bure matire na irihi tondu turaheana mai bure ni tondu turi period ya covid nigetha andu mahote kuona mai ma kunyua na magutwara maundu ma micii. Oho Wairagu augite thirikari nene ni yambikite tabarira cia makiria ma bilioni 13 kaunti-ini ya Murang'a. Project cia Murang'a riu ni kinyite ciringi bilioni 13 na project iria nene ndina ciina guku Murang'a cia thirikari ino imwe ni ino ya 1.2 billion ya gwikira sewerage haha town ya Keno na kugira mai kuria rugongo kuria Kangari kuria rugongo nigetha moke makiheaga andu na moke maria mangi moke itura riu ria Keno na twake sewerage. Mwena-ini wake mwandiki mukaru ministry-ini ya Fisheries Francis Otieno augite ni megukorwo na mubango wa kurehe thamaki matura-ini maya niguo kuhotithia muingi wa matura maya kuingiria urimi uyu. Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta inataka wananchi wafanye biashara na samaki, sio tu kula hapa Maragwa. Ndiposa tumeamua ya kwamba yale ambaye mwenzangu aliyokuepo Profesa Ntiba alikuwa anafanya, mimi nitaingia hapo. Kama kulikuwa na mipango za kuboresha na kuleta fingerlings, mimi hapo ndipo. Handu-ini ha Gikuyu TV, njitagwo Wanjeri wa Kariuki.